Ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmenya there is mystery of the dust. Mũthenya ũrĩa ũgekĩrwo mbĩrĩra, you will undergo the process o ta kĩimba kĩrĩa kĩngĩ. Mũthenya ũrĩa ũgekĩrwo mbĩrĩra, ndekaga research ya mũndũ ekĩrwo mbĩrĩra. Rekei ndĩmũmakie mũinũke mũrĩ amaku tondũ ndarĩkia. Wekĩrwo mbĩrĩra mũthenya wa mbere, the first day, Nĩgetha ũnyihie maguta, nĩgetha ũnyihie mwĩtĩo na ũmie njohero. Nĩ ihũthire mũno. Ũmie njohero. Tiga gũtũinainĩra kanitha. Tũtirenda kũinũka gwaku, tũrenda gũthiĩ matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũnyihanyihie. Mũndũ ekĩrwo mũthenya wa mbere thĩinĩ wa irima. Niĩ ndekaga research, no wĩke Google. Maugaga kĩndũ kĩrĩa kĩhapenaga kĩa mbere nĩ reaction ya mwĩrĩ. Reaction ya mwĩrĩ nĩ kuma heho. Mwĩrĩ nĩ umaga heho na mwĩrĩ ũthiginaga rĩa mũico mũthenya wa mbere waikio irima, tondũ ndũrĩ wacemania na ũrugarĩ ta ũrĩa ũkoragwo tĩri-inĩ. Mũthenya wa kerĩ mwĩrĩ ũkanja gũtuĩka pale, tondũ rĩu maĩ marĩa mothe mararĩ mwĩrĩ nĩ matuĩka drained. No noguo mwĩhakaga makeup rĩu kwĩ hĩndĩ mũkahana ũguo mũtehakĩte. Mwĩrĩ wothe ũgacenjia rangi wothe, reaction ya mwĩrĩ ĩkambĩrĩria, na hau nĩho mwĩrĩ wambagia ku expand. Rĩu process ya gũbutha ĩga take place. Kĩnyanya nĩ ũhĩtagia. Mwĩrĩ ũkanjia gwĩka atĩa? Na ti wa gĩtonga, na ti wa mũthĩni, na ti wa mũndũ mũthomu, na ti wa mũndũ ũtarĩ waingĩra cukuru, nĩ mwĩrĩ wa mũndũ. Mwĩrĩ ũkanjia kũimba, reaction ya mwĩrĩ ĩkambĩrĩria. Mandagĩtarĩ marĩa me gũkũ no makĩnũnge, twĩna mandagĩtarĩ gũkũ a JCM. Mwĩrĩ ũkanjia reaction, and that day process ya gũbutha ĩkambia, na mwĩrĩ wa mũndũ ũhũraga in 6 days. In 6 days mũirĩtu ũrĩa wandĩkĩire agĩkwĩra you are not my type akahũra ta baruni. Are we together? Because on 11th day nĩguo ndwara ciambagia, iria ciaigagwo ũguo nĩathondeku nĩ ũrĩa kũrĩa Kiambu, cikanjia gũcomoka, njuĩrĩ ikanjia kwĩgaya, tondũ skull yanjia gũbutha nĩ ĩremagwo kũhold njuĩrĩ, tondũ njuĩrĩ ndĩbuthaga na ihenya. Are we together? Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ũhũthaga wega, rĩu mũthũa ũgetana wĩku ndĩrang'ata nĩ ũgũka kũu ũkanjabini nĩkĩ ndakĩigĩrĩrwo metha igũrũ ndũkĩhiũre. Mũthũa ũgeka atĩa hĩndĩ ĩyo? Mũthũa ũroka gũkora mũndũ watunyire mũtumia wa ndigwa mũgũnda, gũkora mũndũ waingatire ciana cia mũrũ wa nyina mũgũnda-inĩ, gũkora mũndũ wanyararithirie wĩra wa Ngai, gũkora mũndũ werire arĩa angĩ gũtirĩ ũndũ mahana. Mũthũa ũgetana, nĩyo nĩyo twĩtaga the mystery of the dust. Gũgĩkinya thikũ ya 20, mwĩrĩ na nyama nĩ ũkoragwo wanjĩtie kũrekania, na nĩkĩo ũngĩthiĩ in the 35th day ya kĩimba no woe skull, no wanjie kuoya skulls, mahĩndĩ. Rĩu nĩwe ndĩrera ũrĩa ũgeka na ũrĩa gũgathiĩ, nĩwe ndĩrera nĩgetha ũkiuma haha ũthiĩ ugĩte niĩ ndegaire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ngũtũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma na ndũkanetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Tũkĩaria ũhoro wa ndikanone ũhoro wa gĩkuũ, ti kĩrĩa Nĩ gĩa kerĩ. Nĩ gĩkuũ gĩa kerĩ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Atĩ nginya gĩkuũ gĩkĩ kĩũragĩte Zack, nĩ kũrĩ hĩndĩ gĩgakua tũtigwo nake Na Jesu. Gĩkuũ gĩkĩ mũrona. Onakĩo kũrĩ hĩndĩ gĩgakua. Kĩrĩa tũgatigwo nakĩo nĩ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro. Na arĩ korwo kanitha wa macakaya ma Zak twerirĩria gĩkuũ gĩgĩthira, tũgatigwo nake. Ndũkanakue kĩa mwĩrĩ, tondũ kũrĩ andũ marathiĩ na magũrũ no nĩ ma Nĩ makuire. Ũcoke ũkue gĩkĩ na gĩa kerĩ ũkaga kuonekana. Niĩ ngũkũhunjagĩria maũndũ kĩriga marĩa makahanĩka warĩkia kũingĩra rungu rwa tĩri. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, ndiũĩ maũndũ maingĩ, no nĩ njũĩ nĩ ũgakua. Inyuĩ mũtiũĩ maũndũ maingĩ makwa, no nĩ mũĩ no ngakua. Gĩtĩo gitũ na riri wothe twagĩtiga haha. Zack, gĩtĩo gĩake na riri wake wothe nĩ ũcio twaigĩrĩra haha. Akinya mbĩrĩra-inĩ, it is the process of death that will take place. No kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mwanake ũyũ gĩtigũthiĩ process ya kũbutha, nĩ harĩ harĩa gĩkaiganĩra wega-inĩ wa Ngai. Amen. Ndamũthaitha, arĩ na ariũ a Ithe witũ, nĩ twĩhũge mũno gũkua gĩkuũ kĩa mwĩrĩ-inĩ ũyũ tũrĩ na gĩkua na gũkua gĩkuũ kĩa muoyo-inĩ. Ndahoya hĩndĩ ya gĩkuũ yakinya, Kristo akona mũndũ wa gũkĩria rũĩ rwa gĩkuũ, na mũndũ ũcio ndahoya agakorwo nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũgwĩtĩkĩra tũhoe? Rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa kĩiyũirwo nĩ thayũ, gĩkaihũrwo nĩ riri, na gĩkaiyũrwo nĩ ũtugi. Nĩ watwarĩria na njĩra nene mũno, Mwathani, atĩ mũndũ ũrĩa wombirwo na tĩri ona nyamũ iria wombire, marigĩrĩrio macio erĩ nĩ mamwe. No nĩ ũheanĩte mweke wa gũkaringia mũndũ rũĩ rwa gĩkuũ. Ndagũthaitha, Mwathani, tondũ tũrĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ, Ngai wa matu-inĩ, na nĩ watũhe mweke wa gũkena na thithino ĩrĩa twĩthinĩire, ũrotũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha tũkene, ũrotũhe thayũ nĩgetha tũkene, ũrotũgwatithania na ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ nĩgetha tũkene. Na ona tũgĩkenaga, Mwathani, ĩkĩra guoya wa gĩthimi thĩinĩ wa meciria na ngoro citũ, tũkĩririkanaga, Mwathani, atĩ gũtirĩ mũndũ ũkamenya ũrĩa gũgathiĩ thutha wa kũrenga mĩhũmũ yake. Tũtanakinya hau, Mwathani, reke tũgwĩtigĩre. Tũtanakinya hau, Ngai, twĩtĩkĩrie gũkwĩnyihĩria. Tũtanakinya hau, Mwathani, tũhe mweke wa gũkũmatha hatarĩ na itherũ, o tũkĩririkanaga matukũ ma mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũka nĩ magere, ona nĩ manini, ona mamwe nĩ maiyũragwo nĩ mĩtangĩko. Mwathani, eheria ũru o wothe ngoro-inĩ citũ ũrĩa ũngĩgiria tũũkenie, ũrĩa ũngĩgiria ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai wake ĩkinyanĩre. Jehova, tũhe mweke wa gũcoka harĩa watwĩtĩire na harĩa watwendeire. Twĩtĩkĩrie kũiguana na mũrũguo Jesu Kristo, ũrĩa woigire nĩ waheana nĩ tondũ wa kwenda thĩ, we mwene ũkĩĩrutĩra, ũkĩheana mũrũguo, agĩtũrutĩra igongona rĩmwe na rĩa kũigana, gũtarĩ mũndũ ũkamwamba rĩngĩ mũtharaba-inĩ. Na tondũ wa gĩtũmi kĩa mũtharaba, Mwathani, nĩ ndagũthaitha ũtwĩtĩkĩrie tu gũkwĩnyihĩria, gũkũheragĩra kaingĩ ma ona gũgwethaga kaingĩ ma, tondũ nĩ wonekaga. Ndahoya, Mwathani, njĩra iria ihũndũraga mũndũ wa Ngai agathiĩ kũra, ikeno iria ihũndũraga mũndũ wa Ngai akarekia kĩrĩgĩrĩro, Shaitani ndagahĩngĩce meciria marĩa wethurĩire nginya tene, tondũ Kristo ũgĩta andũ aku, onake no aretha andũ ake. Ndahoya Jesu wĩtĩkĩrie kwĩrigĩria na andũ aingĩ. Ndahoya Kristo wĩtĩkĩre kwĩrigĩria na thĩ ĩrĩ yothe, nĩ tondũ moko-inĩ maku nĩ harĩ kĩrĩgĩrĩro. Twakũhoya Mwathani ũtũmenyerere, na tondũ atiganĩirie ndungata na maithori, Mwathani ndũkanareke ona ithuĩ tũkarĩkia na maithori. Nĩ twahoya Mwathani wĩtĩkĩre tũgĩe thayũ ngoro-inĩ, na to thayũ witũ nĩ gũcaria thayũ na gĩkeno ona kĩa andũ arĩa angĩ tũrigainie. Na Mwathani ũngĩkona kwagĩrĩire ũgatũhe muoyo, ithuĩ nĩ tũgakũinĩra nyĩmbo iria cikainwo njerũ itarĩ ciainwo nĩ thiomi cia ndũrĩrĩ iria ingĩ. Twĩtĩkĩrie Mwathani gũkũinĩra nyĩmbo ciaku cia igongona kũrĩa kwagĩrĩire. Twĩtĩkĩrie Mwathani tũcurie inanda citũ na tũrege kũina rũthiomi rwa Babylon. Nyĩmbo ciaku Mwathani tũng'athie nacio, tũtigakenie thĩ nacio, tondũ thĩ na mwago wayo tũgaitiga o gũkũ thĩ, na tondũ gĩkuũ nĩ gĩgathira tũtigwo nawe, ona rĩu tũhe mweke wa gũtũrania na we tũgatigwo nawe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ we Mwathani na Mũhonokia wa mĩoyo itũ, amen. Pigia Yesu makofi mazuri.